Ore manyitagirira bishop witu ani andu ega muno Mzee Mwangi na nani wasalimiane. Satima umekuja? Ndio ile kanitha oka. Kawire andu kuria urari. God is good. Bishop witu kanitha wothe amaitwo njitagwo Victor kana Satima Paints yadagia rangi uguo twetwa twetagwo Brothers of Compassion twete bishop witu muno ani uyu uguo tumwendete muno tiga ni boni ututithikire haria mani ututithikire nginyire kiongo no tukoya tuli okuo so nie ndikota kuga maundu maingi no kuga Ngai wa muoyo amuheaga indo nyingi tukanyitagira bishop witu twetona uria ekaga na inyu Brothers of Compassion na inyu mutikanage twagutie mundu amwitagia no kuruta ndutagira o tukahutia ngoro ya mundu ona muthu Ngai ateithia tukorwo na kindu no tukunyitira mundu umwe. Asante sana admin. Bwana asifiwe. Ndamugeithia thiini wa Mwathani muriega. Hamwe twajitagwo Jeff Kariuki na ndakena nikumuona withayo na undu ucio ni mwega korwo thiini wa nyumba ya Ngai tumi maandiko moigaga kaba gukorwo nyumba-ini ya Ngai muthenya umwe gukira miaka 1000 na kuunja. Koguo ndakena na Ngai amurathime muno na twina boni ni undu wa kese yo gwatuika kwina ya yuthi boni ni twari haria twaiga tuka make sure ni maria migate na cai muthenya ucio wothe. Ngai amurathime muno. Asanteni sana. Koguo muinithia wa rwimbo ni agututongoria na ni weibu. Karibu sana. Thank you. Tithero twina murata otana tarangi Yesu ni ri twarake amutu eli endie geithia mundu umwera ni umwendete amapana iguru wose Jesu geithia mundu umwera ni umwendete amapana iguru wose Jesu amone. Aya, tuone nalo Njoroge. Enio tana taliage Yesu nere awitwaya amondo oeri kaidia mondo omoreni omoreni wemokona igoro ose Jesu enige yosioge omoreni omoreni wemokona igoro ose Jesu. Amen. Wapigie makofi mazuri. Amen. Naru chairman. Adoya sade neke chairman nio makoro mariagani awaze. Sade ino ege. Nio makako hekedu. Amen. Wapigie makofi mazuri. Oguo sade ino ege ni wageni.
Youth, mnasikia mmepewa mikate na maziwa na hata mjapigia watu makofi. Ni nini mnaniangusha hivyo? Simpigia hao wazee makofi mazuri. Namna hiyo. Basi nafasi sisi wote tusimame ili tuweze kuleta baba askofu aweze kuendelea na ibada katika jina la Yesu. Praise team, ungetupatia wimbo moja tunapomleta baba askofu aendelee na ibada. Suinue mikono yako tupigie baba askofu makofi mazuri. Ongezea makofi mazuri. Inagekeno ngoro-ini yakwa nikugea na muthamaki tunyara narerie niunga kuimanio tugakihana nyakuigoro ongegitithania na muthamaki atera njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira kabura ũrĩa ũnũraneana ũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania oho mũtheru akoiganĩra mathemi ũyũ nĩamuneana ũgakĩhana ta mũiyũrũ gĩkithanio na mũthamaki gakeraga rĩa thahabu gĩkeno gĩkoira. JCM, let us celebrate Jesus in a mighty way. Amen. I say, let us celebrate Jesus once again. Amen. Geukia jirani yako mwambie, what a beautiful Sunday. Aya. Ukwalilia mwere kwani hujui Kikuyu, Kizungu? Mwere, what a beautiful Sunday. Soko mwere, what a beautiful you. Amen. And if they are huggable, just hug them. Agaide mwere. Mwere utakaithagia mundu, nsaidiwe mic mzuri, inua kidogo. Mwere kukaithagia mundu wega. Kiumia kĩgima kũrendwo matamũkagĩra kĩrĩa maheaga. Amen. Ucoke ũmere, I know no gũkorwo ndwĩragwo I love you. Mwĩre niĩ ndĩ na igĩrĩ. Mwĩre take one. Mwĩre I love you. Amen. Ucoke wambararia moko maku rĩngĩ in victory. Let us celebrate Jesus. Hallelujah. Amen. As we enter into the month of September. Listen. As we enter into the month of September. Everything that troubled you in August. August ya mweri wa kanana wa 2025 ginya thiga thira mweri uyu ndugecokera ringi ogwo kiria kiraguthinirie mweri wenana wa mwaka wa 2025 kirariganira na githikwo. Amen. Murimu urarwarire mweri wenana wa 2025 ndukaurwara ringi tondu mweri uyu urariganira no thikwo nginya thiga thira. Amen. Listen, ndenda twithikanirie by faith kiria turagianire nakio mweri wenana kuma riu tondu thaa thita cio tuko ciakinya umuthi mweri uyu ukuriganira tene na tene. Angikorwo ni kuri ciugo iraririo mweri uyu iratheca ngoro yaku ta cindano na iragutura ndugacigua ringi nginya riria thi gathira. Amen. Angikorwo kuri mundu uraugire
You are good for nothing. Ciugo icio ndũgacigua tũkĩingĩra September ũraingĩra wĩ good for something. Amen. I am preparing your heart. Angĩkorwo mweri wenana wa mwaka wa 2025 at any particular moment, nĩ ũracemanirie na rejection andũ marakũrega o ũguo hatarĩ gĩtũmi. Mweri ũyũ tũraingĩra nginya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ moka ũndũ ũcio ndũgecokera. Nginya rĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjwo. Amen. Angĩkorwo kwĩna mũtino wa barabara ũrendaga gũkũruta muoyo mũhuro wa riũa mweri wenana wa 2025, Ngai arakũgitĩra ndũnakua. Menya gũtirĩ mũtino ũngĩ ũharĩrĩirio mweri-inĩ ũngĩ ũroka nginya rĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjwo. Amen. This is a declaration atĩ kĩrĩa mũratanganĩra nakĩo mweri wenana wa mwaka ũyũ nĩguo aingĩirwo nyũmba.
undu ucio ndugecoke no korwo mweri wena wa mwaka uyu ngituthiite niguo tugakorwo tugicemania gwaku tugikuhingurira nyumba undu ucio ndukanecokere angikorwo ni witikitie no kuhanike aya maragubutithirie wira mweri wenana maraguthiira ureherio re mwere urakoragwo wira-ini undu ucio urahanikire 2025 tondu ndugecokera ringi kimera kia ruo kia mweri wenana hatiri handu kirecokera ringi maithori ma mweri wenana mwaka wa 2025 umuthi mweri ucio ugikinya muico maithori macio marariganira na mathikwo. Now let me make a declaration for you. In the month of September, you shall be honored in Jesus' name. Amen. In the month of September, yes, you are entering into abundance in Jesus' name. Amen. In the month of September, yes, you are entering a month of full grace in Jesus' name. Amen. May you enter into a month of good health. Amukira yogima wanyu mwega wa mwere theinie wa ritwa ria Jesu. Amen. Listen, nobody, nothing will be able to destroy you in the month of September. Akaide mwere toria Isaka ndire Jakubu. Ona riria riua rigacina thi nie ndi Ngai ndakwa ime ya matu-ini. Aria angi magakorwo makiona riua no ime ya matu-ini ni rikagunyia gwaku. Ona mweri wekenda wacinwo ni riua amukira ime ya matu-ini kwanyu kugie magetha na tiri wanyu ugunye mutikanage. Amen. Sema I believe. I believe. Sema I believe. I believe. Can you say amen in 3 times? Amen. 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 Let us celebrate Jesus. Hallelujah. Amen. Hiyo imani shika na utembee nayo mwezi wa 9. Tukiingia mwezi wa 10 utaleta ushuhuda hapa. Sisi ni watu wa imani, tunatembeaga kwa imani na huwa tunaamini hiyo imani. And it shall work in Jesus' name. Galia mwenzako mwambie so shall it be. Mwere kodorete kiani haku. Amen. Do you believe? Unaamini? Huu mwezi tunaoingia kesho watu hawatangangana sana. Kai gayeta gireka mweri wake da turathie.
wĩingĩre ndege tu ũhũre biacara nja no coke katũtangĩtĩkanĩria anyita guoko kwa mũndũ twĩtĩkanĩrie mweri ũyũ wa kenda tũraingĩra. It shall be a beginning of something that has never happened in your life. May you enter into a month where impossibility shall become possibilities in Jesus' name. Ndĩraigua kũmwĩra ũguo. Ndĩraigua kũmwĩra ũguo. Kamũtangĩingĩra mweri wa kenda mwĩna wĩtĩkio atĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩarekererio kuma rĩrĩa waciarirwo no ũkĩgwatĩre mweri wa kenda.